matata kuma kuri we niguo matata maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ nĩ thaa 4 na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme kayo kamwe Kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti Kameme 92.3 FM. Kameme Kayo ka mũingĩ Simply for the best. No kameme, kameme. Kayo kamwige. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ career, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme FM kana Kameme TV na hau ũtuguo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Mom! Yes, Papa. What is Pythagoras theory? Ati? Pythagoras theory. Itakuwa hard. Maneno ya shule inaweza kuwa ngumu, but what's so easy is paying school fees through KCB. Pay conveniently using KCB mobile app, Paybill, bank branches, bank agents, internet banking, and so much more. KCB also supports schools to collect, reconcile, and pay suppliers with ease. Visit kcbgroup.com for more details. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. nĩ thaa 4 na ndagĩka 21 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ St. Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St. Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT na computer science, education na ingĩ nyingĩ, kuma certificate kwambatĩra o nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St. Paul's University. Kameme Kayo ka mũingĩ Kameme Kayo ka Kuga ndore kĩndũ mũthĩ ti kuga atĩ ndũkagĩa ningĩ Gĩkũyũ nĩoigire gũtirĩ mũnini mũkĩa thĩna ũyũ mũkuona mũthĩ no wa kahinda kanini ihinda rĩa Ngai rĩkinye eke ũndũ mwerũ igũrũ rĩa oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre
Motors Sacco nĩmarakũheka mweke wa kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent. Pepsodent Cavity Fighter igaga magego maku memagitĩre kumana na kubutha, kwenyũkanga na kwenjeka. Wĩhokera Pepsodent Cavity Fighter kũgitĩra smile yaku. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia nĩguo gwĩkĩra. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũkenia ihinda rĩrĩ ta kĩrĩa GoTV makuharĩrĩirie. GoTV marakwĩra tumefungulia value, magũithĩtie thogora wa subscription, harĩa rĩu ũrahota kwenjoy Super Sport Football, Maisha Magic Plus na cartoons na ciringi 599 tu. Ũrahihinya *423# ũkĩhe value, ũgaikara ũrĩ mũndũ entertained. Kũmenya maingĩ megiĩ GoTV, ikaroha mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ. irĩma-inĩ karĩera na kũkwagĩra, ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani, nĩ ithua cio kangĩma, gĩtũgũ, kanyenya-inĩ, kĩbutha, gĩthĩga, kahingaĩ, tuthũ, kĩrũrĩ, karurumo, wanjerere, kĩhoya, kũrĩ bonathi kana gũtarĩ, maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. Oh,
thaa inya na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Maniteto na megoate are manitete mameraga oinera nye boiria wainagera gai wanyu maniteto na megoate are manitete mameraga oinera nye boiria wainagera gai wanyu endere amwari ohore motokenie endere aisiraeli maniteto na megoate are manitete mameraga eni toinera inye boiria wainagera gai wanyu endere amwari ohore motokenie Toshinaga ire oira are amato nyorora yamamenye wademoro amodo oholete ne muohole otire na igai ya ukomba yemba shianga iwito toshinaga ire oira are amato nyorora yamamenye wademoro amodo ohorete ne muohore otire na igai leo kombo kamotoe kaimotoe kairito
igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Come on, give him a dance. A very good morning, good morning, good morning. Maniteto nemegoate are manyora mameraga oi oinera nyeboiria moinagera gai wanyu igwema igwa konyororio. From the top, a very good morning. This one is for you muthikireria wito wa Kameme Kayo ka Muingi. Kifungo kiu tukianjiriria tabarĩra ya gũcanjamũka. Good morning, darling. Hey. Hey. Manitete mameraga oi. Atención. Oi, Gaiwito. Ai. Area mama nitete mameraga eni toinera nyeboiria mainagera gaiwa twende sio twende kai moto ngai wito inywe mutimo inywe kai moto ore atarie Nembo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra ithuĩ twĩ ngombo ithuĩ tũtirĩ ngombo. I love this. Ngai witũ imatimo inyuĩ ũrĩa atarie nyĩmbo cia Ngai witũ hey. Thank you so much, Karo Wajiro na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ kaĩ matoĩ Ngai witũ kaĩ matoĩ nyĩmbo ici nĩ cia igongona nĩ moĩ Ngai witũ andũ aya. Rwĩmbo rwega mũno rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. A very good morning. Tuesday morning. Therapy Tuesday Magesha morning. On the 26th of August 2025. Rwĩmbo rũrũ ratwĩra wega atĩ kaĩ matoĩ Ngai witũ kaĩ matoĩ Ngai witũ nĩ atũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ matarĩ maramenya Ngai witũ nĩ atũheire ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kaĩ mataramenya ona tũngĩtindĩkwo atĩa Ngai witũ tũtigũtiga kũmũinĩra. Kaĩ ũtoĩ onawe ũtarĩ ũrona ha kũroka no kũgirĩka ũragirĩka. We ũkĩrire ũmũthĩ kwanyu kwaroka maithori ma mũciba kwaroka maithori ma kũrigwo ndĩracokia mwana cukuru na ndirĩ bithi. Kaĩ we ũtoĩ Ngai witũ Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na Ngai witũ e muoyo na tũngĩhota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo atĩ twĩ na thĩna atĩ tũrĩ athinĩkanie. Hapana. I love that. Rwĩmbo rwega mũno kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio tondũ ũmũthĩ nĩ twamenya Ngai witũ e muoyo nĩkĩo twĩ muoyo nĩkĩo twĩ na thikĩrĩria aitũ mamirioni na mamirioni thĩ yothe handũ ya Roma na ti athikĩrĩria nĩ nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ thengio Ngai atĩ mbegũ ĩno nĩwe nĩ woigire ũkũmĩhurunja kũndũ na kũndũ. Woka Nairobi wathiĩ Gĩthumo
wathie Ruraya, wathie China, wathie Turkey, wathie Australia. Ai Gikuyu gitu. Nyumba itu. Mogekuri uyu. Ohiana atia. Umire uthukome wone kana wone. Na we ni guthukuma uthukumaga. We wi mundu wihiuragia no kenyitia muthiori. Wone kana wone. Ngai tugitire muno. Nyumba ino itu kuria guothe yaruma. Kuria mathukuma ona aria mekuria gwitagwo diaspora. Theri wa kuo metikire. Ithuĩ twĩ gũkũ tutindĩke na tutindĩke mwaro na makĩria tukumenye muno tuohere mehia maitũ tondũ wĩ Ngai macio maingĩ na manini tutanahota kũnyutia nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua Ngai. 20014 wĩkũ Kameme FM official fan page on Facebook. Hiyo ni yako. Umepigwa busu hiyo asubuhi yote bwana. Sio sasa Madarahena amepatia wewe. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, we love you, we appreciate you. Idhaa ya bere toigua cai ohiana atia. Idhaa ya keri twina magesha ma muturire Reverend Lydia Kahiga kuma kuria PCA. Kuria mwena wa Githunguri agokorwo eguku. Atutware uguo na tutigire irio cia kiroho muthenya wa umuthi turerwo atiriri. Why do women cheat? I should believe so. Last Tuesday, why do men cheat? Atumia koratu kane turahura riam. Moikara kidogo mwena mai na shufa. Toiguo nini kidogo inafanya. Tuzuguke hivyo. Unapita Kalatina. Unapita na nyuki. Oi! Hey! Karibu sana Anae, of course. You know I love you so much. I appreciate you. God bless you so much. And I love you. Nietagwa Madarahena, very good morning. Good morning, Madarahena. Umeoga? Asanta. Tako gariameni. Umeoga? Nerere. Metako wa Joseph Smartwear. Ne maraigirira. Ndarariha. Matindeke. Ne maraigirira. Handu hathe ndire. Arahe nguo. Wa Joseph Smartwear. Akiwa Nakuru town. You're looking very good. Thank you very much. Good to see you. Wewe je kwira we smart kugana kwigera kania. Nienda na kwira we smart. Na jokerie ngatho. The emergency people you call. Yes. Unamshene. Gire na cio ndware. Anaigua sawa uria ina mathina. Sasa ndirenda kuigua muro. Na naigua emergency nyingi no yaku. Ni ahetoka. Karibu sana and good to see you. Good to see you, looking very beautiful. Asante. Is this red? Thank you. Yeah. Yes. It's polka dot. Red dots. Red. Very beautiful. Hadi kwa kamera unatoka. Oh, kaire tutarogama. Fatadoga atwak. Rogame wewa. Utakwenyugunya. Yeah, ndo atwak. Wajiko hiana atia. Gotire na uru, good morning. Good morning. Haya niogete base. Nakugeria mani. Hendo mundu ikaraga nao ukatap kaundu. Riu nie ndiratap base ya mukorosti. Aya naitapagwo. Good morning. You're looking super. Thank you so much, and you too. Uko inare ukana thaicio ingi ni undu wa time. Thaicio ingi ni undu wa time. Alright. Afu nigwenda kwira anko atiriri he kaundu getagwo girl code. Yes. You know now you're one of the girls. Yes. He kaundu getagwo girl code. Ti maundu mothe tugaga. Ndonaga mothe ukauga. Girl code. Karudi kauge. Ndubati kuga. Ogo ni uri nyona ha na gipatch. Kia muthiria meri yako etari miega. Wanirire. Kengire to nani no murike nyona. Karibuni sana. Asante sana, and good to see you guys. Thank you, good to see you too.
And I know tutakunywa hiyo chai ya LNT. Lazima. Very fast. Very fast. Chai wa Ellen Premium Tea. Urekira tunini macani waku ugacama na ukanyotoka. Ugona wathie duka-ini duka ya gwitia macani tu. Etia macani ma Ellen Premium Tea. Kabisa. Macani mega na magikiro kia iguru. Nayo ngima turauga ni ya Spencer Premium. Ye ona no premium. Ugona wathie haria duka-ini ugitia mutu wa ngima. Well done. Etia mutu wa ngima wa Spencer Premium. Tondu niwe premium onawe mutu mwega wina minerals mutu na bemwe ni raithi kuruga watu akuria ngima ndugetie mututu insist ndirenda mutu wa ngima wa Spencer na Top Gear maratwira ati station kirora kamera yaku Top Gear Lance Kenya maratwira nio mena ngundu iria njega ngundu cia raithi neno ni kambuni kuria mwena wa Matu Malana Joska urabatara kuhura 0708 000 0708 na kamakio ikondo na bia ciothe kuingira deposit magwitikirio thina mbere na gwaka mena fegi ya Equity uguo no urihirwo mugunda ne fegi ya Equity we uthie na mbere na kurihaga fegi o giakaga gwaku mugunda. Very good. Nitwashokerera korea mitambo-ini ya live on Facebook. Wamerudi. Yeah, we are back. We are back, worry not. Ilikuwa ni shida tu ya hii hali ya dunia. Ithondeketwo na moko madu. Moko madu. Yes. Ria shai. Ukireherwo ni LNT. Yeah. Gudo. Aya. Shai wa umuthi urarehwo ni sha. Na umuthi marauga sha ni shakata ndani ya shakata. Hata ni shakata ndani ya shakahora. Yes, ni shakata ndani ya shakahora. Ajua. Walikuwa kidogo wametuingilia kinyonyo kata kidogo network ikirudi vizuri. Wakatuingilia. Ndio. Wakatafuta hawa mbloga. Wa Undie. Kenya Kwisa. Unda. Anwe ni ahoirwo ni mutumia rimwe tene handu. Mogo tuna kabidhi hii Kenya Kwisa. Sorry. Kwanza mikononi mwako. Esa bloga. Onyoroshe madhahen. Wakutoka wengine Pokot. Wengine sijui watu wa Kamama. Sijui wengine wagani. Watawesana. Si watakuwe sana. Nyumba ya Mobi. Ikaamuka. Kukipizana na wao. Kuru doma ine. Ikaambia wewe. Vitatu tunapiganaga in-house. Wewe unamjua wewe. Kuja. Siwe kwanza ulipanga wale vijana wa Rugu waue watoto. Wewe kwanza wewe. Wachana na mama. Sisi tutapanga yeye. Wachana na madharaheni. Kuru doma ine. Alikuwa anataka kudivert. Story. Gazeti ya leo. Ya leo. Hebu nipatie hiyo chai. Wacha sasa wasikie. Kaemota. Nitadua. Sasa ino kinyo Ukireherwo ni LNT. Anakibisana na mama ameshiba. Na kumbe shaa ni shakahora. Shaa ni shakata ndani ya shakahora. Meko. Riu reke mathikiririe. Nyamwire hete wagagu. Ngai. Eno ri ndia kwirire. Igukuritwo maundu matathi wega. Riu ndeto ni nyumbuku. Shari. Duale ri. Niwe wake no wanairwo kou. Anekero ni minister wale washa. Riu niwe watwikire minister washa. No kurikana muga uri araruta wira. Especially mena ya Muranga. Aruta wira muno. Reuri. Mwathani. Arabia kugate arakane ne media rihitwo nigetha ithogothanie nyamuno tukumithondeka nginya yagire. Murimo yo wa media ni rihitwo kai media irutagira thirikari kana media irutagira Wanjiku wira. No, kana irutagira opposition niguo maenda kuga. Irutagira opposition no, irutagira Wanjiku. Yes. Ena waragania na nekire aria mamithurimaga media council. Akambia kugate media mwene ndehe korie ndeto ici. Ngai. Niu nake agisupport ri no ru ne mukarabati gwinji akamwira ati ndukamake ngatheti ri not icio riu marageria kuhurira ki ndetoke kwira hari uhoro ri sari ikoretwo irima riria mbeca irorira
Uthuthuria wekwo ri manare. so imagine kuroneka atiriri kwina thibitari cietwo ghost hospitals thibitari nginya hatire uthuthuria wekwo ri murathi mwakora gibao kiandikitwo no hatire kindu ukaigwa thibitari te weraheo 4.3 million kana 6 million kana 6 million riu hani ho horo thukiire ciamani wayo washa ciamani washa kuratweka ena thibitari na guku wajia ndekona nio mbica nä karumu kamwe na gå kå gä tindeku nä rojingi waingä thibitarä må rango rä å rathiä rumu ä koretwo ä kä heo 66 kangå thomere ä koretwo ä kä heo 66 million ä raheo nginya gå kä ra Kenyatta Kenyatta na nä yo thibitarä rä a nene biå ä raheo 70 million ä no ä raheo 66 million na warora ona tindeku na nä karumu kau kamwe. Yes. Goko mwena wa Githumo ucio no igwa ni ciamani waca ena thibitari retwa Garadban Hospital my god rutigana ucio wathie mwena wana goko Nyanza kwena thibitari ona tindeku ona gutire mundu haya kwena bed sitter one bedroom sorry one bed sitter one room urakora he imwe iraheo 4.3 billion na ndiri mundu kiria gwekwo million kiria kirakorirwo theinie ni cindano therukie Oguo naguo cera ruta wira nayo ni media ndihe na kuratwika ona amwe aya maramukira mbeca ri ni kasini cia nduare ciria rega gwakwa jeshi ni itheru ni atwaritwo baithe wekirego ni jeshi kirega kuratwika imwe ni kasta taruo na kuwa jia ri etiguo kwao taruo noyo abdi ri kuratwika thuthuria wekwo ri ni wa tata wao. This is serious. Imagine. Oh my. Thibitari ici cia kawaida ikaga dawa. Oh no. Taru eno Radman ri irayo mbeca nginya gukira thibitari ya Nyeri rifaro kana Thika kana Kenyatta na ndega thibitari ndakura ne karumu kamwe one room ekayo 66 million. Oh no, this is uncalled for. Imagine. Yes. Mbeca itakuhiriria hau niho riri marageria kurwa mena mkarabati niho marageria gutengerania no horo mugi atiri ngathiti ira mathukiria ritwa no uma ni website ye ha website magoithirie hende ri andu mambiria guthi guthuthuria magiethaga thibitari ici ri magoithia website ruo no ngiingira website ine wethe thibitari no ndungimikora ona website yao ndiraruta wira ya thibitari ira ciothe ikoretwo ikiamukira mbeca oguo mundu athiete agathondekaga kioski gake na andu no gukua marakwa my god munene magathi magathondeka tunyamu twao hau niho mbeca itumagwo nikio marauga sande ruta wira. Oh no. Yes. Tukoria atiriri EACC ri kungitanwo baby top ena kaundu mokaga ihenya gwaku bari hende maratengerete muno kwi wa matangi thaici makirite niki. Oh my thaici makirite niki Kenya kwisha Ego. Millions and millions. Na kanwa takufai. Ate millions and millions besa ciado iria tokaretwo tukirengwo. Now I know. Nona taru we wandikitwo regagwo besa nyingi muno. Besa icio irarigia muhuko-ini wa mundu. Ici ni cia SHA. Nikio kuratuika meheririe NHIF tondu ndiatahikaga muno. Ndungihotire gutahirira na NHIF. Cia nyumba nacio he mundu kionete iragithiku. Cici cia kiria cia nyumba ici citu nyumba itire turamenya wega biu affordable no guo no kuo irathie no tukumenya ni kuo irathie. My goodness. Riu turoria atiriri thirikari ni turore naku 66 million na ici ire ni transaction ithathatu. Wow. Ithathatu no mugia arero no arehire mwaka nigetha arigitwo oigo guo ugatweka ehe andu acio ni kuhura marahura thirikari turamihura kai tutari guku ona ndeto ici ri atakire ithio twandikite no gatheti ya mbere gatheti ya The Standard ena niwe kuitie horo cio wothe ikonania uria makoretwo magika. Yes na kuratwika saa yari thondeke maundu riu turi hau ri ikirehaga thina ri he madam wetagwo Gloria oruoba ni umui ndimui ari wa guthukio. Riu ni ararire kiria giatumire abutwo ne kwaria ma arauga reke inde mwire ya Kenya munene nderagwo
ati munene erigiceirie na andu mamwiraga uria arenda kuigua chawa wanaitwa chawa kunguni kunguni na kupe mwanadamu arigiceirie na andu aria mamwiraga uria arenda kuigua ati tarukinya heria nigetha afutwo biu ri afutwo ri ari uhoro wa milioni 100 ciari iheo cia kuhurana na andu aya mahuraga atumia cia maundu ma femicide na andu mbeca icio ikioywo ikigairwo atumia MPs makirwo magekenie arereria ndeto icio no kuinuka arainukire ati gwikenia handu ni mana irwo mbeca ici milioni 100 ikigairwo MPs atumia magekenie handu mathi mahurane na iretu aria marahikithio kia hinya na guku Turukana na kugimarithio kia hinya na kuragwo ni athuri yao maundu ta mau handu magathi moe mbeca icio ciruta wira ucio ri moire magithie gwikenia mwana na guku marindi makiuga na ndege Kilifi akiuga auga no kuinuka inukire aruga munenderagwo aruga munene na mwamu no guo mutikamwecire uguo ndonderagwo mathina maitu tutwarire Ngai ati arigiceirio ni andu aria mamwiraga uria arenda kuigua koherethu akiuga it is serious my god uguo niguo arainukire haya kiugo munene witu nderagwo munene nderagwo ona akiaria arauga atiriri ati aikaraga na kiria ati ndamwira kwina corruption iri endu ainuke hau na munene na kiurie kwinayo no gutakire mundu uranyitwo my god gutire mundu munyite riu turore nako uria tugwika ni no tuthire he Ngai ati thibitari uraiga iko ino Wajir na ne ya Abdi na kwa tuka kasini yake minister acha kwa tuka tata wao ri nenyi no mwe macoka magwithie mutambo na noigua ni ciamani this is serious ugu acagurwo we why would you do that imagine it's wrong and imagine health ni kitu ya uthaka naki health uthako healthy kwina andu marenda gwikwo chemotherapy imagine kwa andu marekwo dialysis kwi mundu ugeire mutino wa farafara yes kwi mundu wikire yes imagine magathondeka icio tirie nume icio ni nume icio ndungirio thikundu icio ni nume ndutiga makura ndukamona tutiri ona yaha icio ni nume we otaru urekagwo bia cigana ciaca ona ndikienda gutara cigacoka cigathie hau cia nyumba cikarigia na gathibitari hau Wajir na handu ona tikabangia kirito thibitari ona kono kundu takayore broga cio a Kenya kuisa madiru no horo cio marenda kondiri na mutumia uhabie methe iguru no matirenda kondiri na aya akuo matirenda magairo website ndire ho ndusache thaicio gisachi hatiri egoithirio tondu riu ri wathi kurora maritwa mau ri wafuata ni urakora ritwa taruo ko tuge yandikitwo hospital wasachi ni ukumikora no mwathi ground murakora ugipost tu sign post neo nithi neo makare kure icio ciana kuu acio neo kiria kia munene ndio tara kadithia munene ndio struggled gwatuikire matikathetwo kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayo ka Muigi. Tumekuja hapa kama washikadau kwenye sekta ya matatu na sekta ya biashara, na tumesema ya kwamba Shakahola hatuendi, na ndio maana tumekaa huku. Wanasema tupunguze siasa kidogo, tungojee tufike 2027, lakini mimi nauliza, si lazima sisi wote tufike 2027? Wewe huwezi kutuambia tungoje 2027 na unatuua leo. Maana ya kwanza ya bottom up ni kuchukua pesa ya wananchi ya Kenya kule chini kisha iliwe kule juu State House. Nairobi sasa inageuka kuwa shamba la fujo. Badala ya kulinda wanabiashara, mara kwa mara tunaona goons wakirushwa mitaani. Oma, uigiririku no shaba. Okireherwa ni Farmers Choice. Kuri na abunge haugumania editi othe umwe wao kuga na farafara ya kuma githijiro gukinya Mirera tauni-ini ya Nanyuki kwambiriria gwakwo ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayo ka Muigi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 5 ni riuwa riehanda kiongo gatagati na mihonia ya atumia aria mekio kwambiriria kuonekana njitagwo Mwaura wa Wanjikũ.
Senator wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang ni etikirite ati ni kuri na abunge aungumania na angi makoretwo magikuruhania na biacara cia uhorania wa mbeca iria cioikaine muno ta wash na ni ta uria mutongoria wa bururi Dr. William Ruto erigite kuga no na kuhana oroguo Kajwang akauga ni kuri na namba ya ajumbe matakoragwo mari na ucuke o tiga iyo nini ihakaga bunge yothe giko. So it would be foolhardy to deny that there could be wash characters and corrupt characters in parliament. I mean, it's a representation of the country. But what we objected to was generalization and condemning an entire institution. Because in the 13 years I've been in parliament, there's never been a motion that has been moved that we therefore move that this house be corrupt. Thutha wa Kameme Kayuka Muingi kumurika makaya ma huthiri ya barabara ya kuma Githinjiro gukinya Mirera tauni-ini ya Nanyuki, riu uthondeki wa barabara ino ni wambiriirie no ni uthondeki ucungireirie ciuria nyingi kuma kuri aikari ta uria turamenyithio ni mwandiki witu wa Njira wa Wachira. Barabara ino ya kilomita 10 ikoretwo iri thuku negacungiriria makaya manene kuma kuri aikari aria mamihuthagira nikugia marima mariku na rami yayo ikambuka na gikiro kinene. Ndirahurire ngari ya muthenya ungi thimu nigetha moke matuhorerie mwaki matengerete makinya ha marima-ini maya mararimo niguthie mahuragire thimu makauria hari bara ingi tungigera tondu twatengeria ngari ino na njira iyo no gutuika na ndigukinyia mai ndikuhoria mwaki. Aikari guku riu ni marakuite ngoro na makambiriria guita maramu na tiri niguo gwithikira marima maya. Riu community na raia na andu ahuthiria barabara ino andu a boda andu a ngari niturakinyitanire na turanja guthika marima ma murona tuthikite. Riu tugioka tukira andu handu ha guthithia na mbere na ukiria thina tucokanirire andu maracokanirira turambiriria andu makaruta mara aria angi magoka kwaragania na wira urambiriria wega. No na kuri uguo ni mekiriire nganja uthondeki uyu uria urambikirwo muthenya wa ira makionania kwaga kwihoka ati ni guthondekwo nerike. Ikarite mathaa mangi contractor twaigua ati nioka twaigua ati barabara ni ambia gutemo twamba twarigwo mbere mheshimiwa ni ugite barabara ni ndeku twarigwo kayo gituma contractor barabara ndeku twaigua marenda gutema mita 700 ni kuma haria makinya haria rugongo meaning matigukoma matuthondekeire barabara haria yagiriire. Twacoka twarigwo ningi iraragwite gutire mbeca nigu muthi all of a sudden mbeca ni cioneka all of a sudden tender ni rekirwo procurement ni rekirwo na contractor nioka tuko tukiona haha hari maundu meri either ni turahenio kana mbeca irakirio kuo kuri kundu kungi cirendaga kugerio ithu andu baraka twatuika no tukire mbeca irie kundu kungi. Mugite ati ni maguthie na mbere na kwitira maramu niguo no thondeki uyu githiaga na mbere ikorwo ni iragereka. Thio tuguthie na mbere na tuhoya andu a wendi mwega mathi na mbere gutu contribute na gutuhe maramu tuthie na mbere gwaka barabara ino kinye sweet water. Thio no tuguthie na mbere tondu amenyeire kuhenio no ko ringi mokiri umuthi ucio tumage tuguthie na mbere gwika uria turekaga na mwihoko munene ati twanyitana uguo tunyitanite ri Ngai matwine na ya guturirikana muthenya umwe wa mithenya no rurie. Meme Kayuka Muingi tauni ya Nanyuki Laikipia ria kwanjitikaga wa Njira wa Wachira. Ekwirwo 10 akuma bururi-ini wa Ethiopia ni maikitio ngono na magakinyio igoti-ini mwena wa Thika na maikirio ngono itura-ini ria Gacagi mwena wa Makongeni ta uria turatamburukirio ni mwandiki witu Thika Rose Mwangi. Ekwirwo acio 10 kuma bururi-ini wa Ethiopia maraikirio ngono itura-ini ria Gacagi mwena wa Makongeni Thika kuria marakoretwo mahingiritwo nyumba-ini imwe ya gukomborwo. Maratuika maraigitwo muhohio itura-ini riri ria Gacagi metereire guthamirio bururi-ini wa South Africa. Ndio na kuri uguo maracokire marakinywo igoti-ini rimwe ria Thika mbere ya mucirithania Yusuf Barasa na marathitangirwo gukorwo guku bururi-ini mugaru na watho. Mwena wa thitango ndunahota guthie na mbere na cira ucio thutha wa kwaga mundu wa kumataurira ruthiomi kuria merigirirwo gucokio igoti-ini kiroko kio muthi. O igoti-ini riri ria Thika, Russell Junior wa kuma bururi-ini wa Nigeria araheirwo bodi ya ciringi 10,000 mbeca baribari thutha wa kunyitikana ari guku bururi-ini mugaru na watho. Russell aikeirio ngono tauni-ini ya Thika muthia-ini wa kiumia. Kameme Kayuka Muingi Thika nie njitagwo Rose wa Mwangi. Aikari mwena wa tigania ni moretio gukorwo makirutira na kunyitanira na maofitha a borithi hari kurwa na njohi cibango undu mwena kugacirithia ugiteri na oho aciari makiurio gutigirira ciana ciothe ni ciacoka mathukuru-ini riri thukuru ithiete na mbere kuhingurwo ta uria turamenyithio ni Wanjiku wa Gacunga.
Munini wa kamishina mwena wa tigania ya ithwiro Faith Murage ni uritie aikari ya mwena ucio kunyitanira na maabitha a ugitiri niguo gutigirira ugitiri ni wakorwo ukigacirithio na njira iria yagiriire na ho kwirutira bara-ini ya kurua na njohi cia ibango iria ithiete na mbere na kurugwo na kuhuthika mwena ucio. Hapa security iko sawasawa na muendelee kutusaidia kama community. Mambo ya security hatuwezi boresha bila kusaidiwa na wananchi, ni kweli. Pia kupigana na hii pombe haramu kabisa na iko kabisa. Tusaidieni. At least mnatupatia habari. Mimi na timu yangu tunafanya nini? Tunafanya hiyo ingine. Ihinda-inĩ o rĩu kamishina ũyũ nĩ ũrĩtie aciari gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciakorwo igĩcoka mathukuru-inĩ rĩrĩ rũtha rwa gũikara mũciĩ rũkinyĩte mũthia. Wakati holiday itaisha, watoto wote warudi wapi? Shule, masomoni. Hiyo ni jukumu lenu kama wazazi. No matter how busy you are, create time to make sure your children are safe. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru njĩtagwo Wanjiko wa Gacuga. Na riboti yo ya Wanjiko wa Gacuga kuma mwena wa Meru niyo yatutirihira mohoro maito ma thaa 5 mangi mari gukinyira ciehanda thaa 6 njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Robert Mwaura Wanjiko, a very good morning. Good morning to you. How are you? Very, very well. The joy of the Lord is my strength. Kabisa. I agree with you. No kirigwo metha-ini ya mohoro turarigwo atiriri. Mama na tuthake na muoyo wa mundu. Kana turendo tunyihanyihie ndwihe design ya kwenda gukinyihia andu. Tondu maandamano ni magithirite na kuu nikuo marakinyihagiria andu. Riu ni thibitari. Nina ni uhoro wa kieha muno ona kaba tungiraririria maundu mangi tamaka gukira maundu ma ugima wa mwiri tondu macio nimo magire gukorwo mari ma mbere. Ugima wa mwiri ni tondu thirikari ino ithito iragibatara andu akurutira bururi wira na muno na tungikia kurora uguo ri tondu aya aitu makiroraga next election aria makakimathura koguo ni magire gukorwo makigitira o tondu ni kura magicigitire matigakigitire ati marakigitira muoyo ya andu tondu ni magituonetie matikire na batae no matikigitire kura ciao. Taru ndona Eden Duere araigire ati Social Health Authority chairman Abdi Mohammed used to own the Ladnan Hospital. Ati there's no conflict of interest, but the question is ogemea ati besa ile ciraheo Kenyatta. That's the question. How goes ya hena conflict of interest tondu ariri ingikorwo ndina kambuni ona ni na hau kando iratangatha maundu kana biacara ri na nie munene wa kambuni ino ya Kameme hau ngijira ati hatire na conflict of interest ona gikorwo munene wa Kameme na ni uratangatha biacara na hau no ndukiambe iria nyingi igokorwo ci guku niguo kwagiriire itigakorwo biacara imwe ndirakungia kuma Kameme gatwara kambuni-ini yakwa hau hatingithie wega no kurirwo araria na irimu no Kenya hatukiuga mbu he mwana urakuire anyititwo uguo ni ithe hake mbu yes kuma igegania ari wa igegania athire ageikanirio kuma Thika gugituka kuu ni kwarema agicokio agakuria Katundu North akuire anyititwo uguo yes atumia marakwa makigia ciana atumia maraciarira korido-ini gutire na dawa gutire na ki yes ino sha tukuga ni ndamathia na intention ile yariho bunge ni maratuhukite makoiga ni kuhetukio mahetukagiria ria marenda kukihetukiria ni mara confessire na marauga uguo koguo ri ona kone maonete ni kindu gitari kiega ri mahitukirie nigetha makenie mundu uguo niguo maraugire ndi mundu munene wao munene wa bururi na ndenda gukuhengerekano imwe kana undu umwe urandurire last week ukonie nyamu ino egwetwo SHA yes thibitari umwe munene muno na ni rifaro thini wa bururi ugwete kinya KU ino rifaro ithuĩ tũrĩ akũgweta to tutihenanagia ithuĩ we don't blog we don't lie we talk with facts no arahurira na ngikuhurira wahurire muroru agatwarwo kuo atwarwo kuo ari murwaru ko ni kugwa gwite akahurwo mutwe so akinya kuo ri na kwenja atwarwo nginya na ambulance ugatuika ndungi admitwo na ndungirigitwo ni tondu nduri na SHA so undu uria ni ndathomire na ndeto ni riri koguo ni ta kurazimishwo uralazimishwo kila mundu eyandikithie
tondu ni njui atiriri aikondu ina insurance oro yothe ri either niyo ya SHA kana private ri wagirirwo utritwo ukirihe na mbeca na cash urihe na money mbeca plus money is money yes ni njui angikorwo ndiri na SHA na ndoka thibitari ri wanjuria ndinayo ngwire SHA unjire atiriri we kirihire na mbeca na mbeca ciaku no ti kuga ehe ndungithondekwo ndungirigitwo angikorwo nduri na SHA riu uguo nitakwira andu atia riu muthuri ucio ni arigitirwo finally ri na ni horo wa kieha tondu ni aracokirio na arapas oh my ni horo wa kieha muno ndoru thirikari ni agira ukimenya atiri kogo ndietikirire kumwirigita ni arigitirwo etikirirwo thutha wake kwirwo uregister no rihe mwaka mugima atabete kuhutio atabete gwikwo first aid yes urihe SHA we uregister ucoke urihe mwaka nigetha koguo ngiri ciari cigana cia mwaka iroka ngiri 8 or something iroka ni 72 7200 riu ni hatire kumwika first aid oka na ambulance oka na ambulance riu ukerwo wahura ndakwirihurira Wangũnjiri ni ari namba kuria ndukaheo condition icio riu ri uguo ni kuga atiriri ni Akenya nita kulazimisho no muhaka wiyandikithie nyamu ino ukiendaga no tekwenda na riu ona korwo ni makimurigitire ri ona kana mamwikire ndawa ri ngiri 8 ciethagwo mamunyitite ri tutirarega ndwendo gukirekererio you must clear your bills manyite murwaru uyu oka na insurance mamurigite inywe amwaura mugibangaga uria mukuregister kuria SHA na mukirihe mwaka ucio no mambe mamurigitage mamuthondeke mbere because that is important things so riu ni akua and ugakirigwo atiriri riu ri ona tikabangi angiamukirirwo arigitwo ahone riu athii na mbere na gukirihaga thiri SHA iyo riu koguo ri mbeca icio ri akiriha miaka mingi tiguo riu ndarauga ici maragikinyire 8 mwaka ri ngai ngi akimuhe miaka mingi aikare ringi miaka ta 70 so ni kumaanisha mari icio 8 ciangio mwaka riu mati akiorwo ni long term investment riu ni yani muoyo ukinyite hau yes kwi maundu twagire gukorwo tukirora thibitari iyo ri ni ya Akenya ithuothe so koguo ri njira njega ni riri na ona ti uguo ona ariha na haria ni maregire kumunyita ri iratwaro ku uraigwa ciraheano 66 million iraheano kuri irekirwo marima exactly mundu atari mundu irateithia irio itari na mundu irateithia so koguo mundu uria wagire guteithika ri ndarateithika mbeca icio na twaruta ri na ciarutwo ni ithuothe ya Kenya ri gicunje kiria kinene ri kirathi kuguna andu icio kuratuika thibitari iratwarwo itari nginya ambĩrĩria kuruta wira kana itarutaga wira ona ndiriho mamilioni magatwarwo na milioni 66 no ni mwarega gutunyitira ngiri 8 riu ahuruke mwanake ucio nigetha kurikia process iyo yothe ya kuregister na kuruta mbia icio ri ahuthirire mathaa mau matandatu ne ambulance ni mundu woka critical condition andu amukirwo ni muhuri biacara ni riu ne atugaga ni tungiuga ne memathagira uboco wao na njira ya kuhura biacara hapa kule riu akiguthwo and unfortunately ona thutha wa gukorwo ati ni amukirirwo ri ni acokire akihuruka agipass maybe a clot or something so koguo tumahe pole family mehe pole tuheane pole sana kuri family ya Mr. Muiruri kwao ni kuria mugumo-ini mugumo-ini itura riu ria ritagwo Giathaini hakuhi na mugumo-ini primary school kuria Kahubu ward Murang'a county yes na akahurukio muthenya wa Friday mwanake ucio retagwo Stephen Mwangi ari mwanake wa ukorwa miaka 26 26 years old arari mwanake munini muno tumuhurire rwimbo konda tumahurire rwimbo ruriku kai mutheni wa Ngai aturagio ni Ngai mutheni wa Ngai mwana na maraiga mararugama na ciana akua ngiri 8 ngiri 7 andu mendete mbeca ndu ni mendire mbeca gukira miyo no na riu ona ciekirwo na warega kumunyita kumuhutia ndukamurigite ona ciekiritwo
irarĩo kakakakaka ta imagine wow maraigua atia magĩte kũrigita mũndũ nĩkĩo nyenyaga kwĩnyuĩra kamũratina tondũ maũndũ marĩa mũndũ agĩra ũngĩcoka uge ndikambe metha igũrũ acio nĩ andũ arĩa mangĩgũkora bara ũgwĩte matingĩgũteithia they are devils ũcio ndangĩgũteithia na ũgwĩte bara tũhũre rwĩmbo rũrĩkũ Mwaura witũ Ngai amahe thayũ na ĩyo nĩ kesi ĩmwe kwĩna nyingĩ iria tũtoĩ millions of cases nĩguo na rĩu korwo niĩ ndiahũrĩirwo thimũ ĩyo nona rĩu ndingĩamenya ũndũ ũcio koguo ngĩathiĩ ũguo no horere no kire gũtekũmenyeka nĩ atĩa na tiga ta ũguo wona rĩu nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ hũrĩra Wangũnjiri baba watũraga kũu nĩ at least ona wĩnaga contact kamwe one Ngai nĩagũteithĩtie wĩnaga contact mũndũ tu ũratũthikĩrĩria ũtarĩ contact nothing ini koguo niĩ nĩ ihoya tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na andũ maratũthikĩrĩria a thirikari nĩ matũthikagĩrĩria mũno if that one is a policy kiu nĩ kĩndũ kĩũru mũno nĩ ũkorwo ndiĩ na SHA nyamũkĩra ndĩhia mbeca ũnjĩre tondũ ndũrĩ na SHA rĩ wĩrĩhĩre kaba mangĩra mũrigitire twĩkage harambĩ kana macurie mũgũnda 26 years old exactly rĩu kunjĩra ndũkũrigitwo ndũngĩamũkĩrwo gũkũ tondũ ndũrĩ na SHA what does that mean nita garage you know even Grogon ni ugutwara matatu yaku makwire tutire na indo njeru ta Beni amehutie ngari aige ni ukumioereke ikare ha ni maikara makirurumagia ni ukamioya na ni Grogon ni muoyo nikoriwa makiuga andu mahorwo rithathi cia magũrũ tũmehererie thĩna tũmagire tũhũre rwĩmbo rũrĩkũ nĩgetha Reverend oke no tũhũre rwa rĩrĩ hamwe na famĩlĩ iria ingĩ ciothe irathiĩ na mbere na gũcakaya ihinda-inĩ rĩrĩ no tũthake rekei akahurũke na famĩlĩ cia ciothe matigĩtwo magĩe na ũmĩrĩria Ngai wako very sad I am so disappointed Kai ro tareda woka very sad ere to SHA tiga ikomurira ituru nikirurire ro kware nĩ rũtirona karori hau tũmahũthĩrĩre no ta hema ona ruo nĩ sawa rwa gĩthĩnji Ngai amahe thayũ na mũthuri ũcio kana mwanake ũcio that's a very young youth is actually a Gen Z right ni Gen Z no ta hema na he mũndũ ũranyua na akarĩa nakauma gwake na ngari inya atĩ gũtũrũĩrĩra kũrĩa ministry you wonder ndagũtũrunda harĩa kĩrĩa rũĩ rwa CID akiuma na hau rũgongo Prado igĩrĩ thutha yake thĩini na igĩrĩ thutha ngari ithano ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ makahara harĩ kũrĩ Ngai wa matu-inĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nake nĩamenya wake no tĩri haya tũkire tũtarĩ na twacoka rũkinyĩre famĩlĩ iria iracakaya nĩ tondũ nake Ngai no ekaga wendi wake tũkuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoco no makĩria nĩ tũrenda kwĩra thirikari atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnegena ona korwo mũrauga kũrĩhwo mwaka na mbeca icio cirute wĩra ũrĩa cirarogoterwo na ũrĩa ciagĩrĩire kũruta no ti kuga atĩ irĩhwo mwaka mũgima ũgacoka mũgathi mũkahe thibitarĩ ĩna rumu ĩmwe thutha nĩ rũnjingi thibitarĩ itarateithia andũ gũtirĩ traffic ingĩona ati thibitarĩ no signpost harĩ gũtirĩ kĩndũ korwo tũraigua atĩ Kenyatta ĩhetwo milioni 200 you know yes at least ona ũrĩhĩte ndũngĩigua ũngĩigua rĩrĩa rĩrĩa andũ gũkũ kũgĩa maandamano andũ othe matwaragwo kwambagwo hema Kenyatta you know rĩu ĩkorwo nĩyo ĩitagĩrĩrwo mbeca icio ndũngĩigua ruo tũrĩ gĩkokaga tũgũkiuga atĩa Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na akiuragĩria mbura andũ othe no arĩũka kũrĩhĩria nĩ uragĩria mbura andũ othe koguo nĩ andũ aingĩ mũno mahũndũragwo ona no munyaka hihi Mwaura akĩrĩ hau akĩrwo kĩrehe rĩu nĩ kũhũndũka no kaigua andũ nĩ mararĩmwo nĩ gũthiĩ mathibitarĩ nĩ andũ aingĩ mũno marakuĩra mĩciĩ
Mundu arathi taru he mundu ranjira tha ici Nyeri na marerwo nginya cayo ni guire ndiraruta wira ndungiriha riu ona 600 shillings ri na wathituka wagwa ri na mushara waku uma ciringi 200 make muthenya ri kana kururagia mkoko ri uma na nduthi wahurwo Kiambu Road haria Quickmart he mutino ndakora hau na ni ndacoka ndahura mundu gwitwoia ni ri akukuite andu eri icio ni ciringi 60 tondu aragikua kauma hau agatwara hau Edenville kana hau agakinya hau Thindegua kana agatumona haria matuka-ini haria icagi kina haria Kienda. Yes. Uma na ciringi 90 kana 100 wathi kwirwo urute ona tikaba ukirigitwo tu kwamba ukayo mundu wathire ucurie nduthi iyo mundu wathire kuria wariri wagutangikira mundu kwanja mundu oneheria sa mundu tu wathire ku ati tha ici ungigwa haha nyambie kwamba gukuria kana wena sa mundu tu humanity actually ukamba gwakirigita mundu mucoka mumenya kuria mbeca cikuma bana ona ndukihonokie muoyo wa mundu angikihonokia waku rucio gukorwo we uraruta wira thibitari kuga atiri we ndungikirwara mundu wathire ku gataterere atumia ni turoka guthecwo cindano cia why women cheat turacoka kareni kau tugikiate mathecanirio nginya matai na mundu mathecerwo hau ani aria meroragira mundu nginya fintite town mukioyaga video. It's very sad. Handu hoteithie mundu ni kuoya video post yo corona for kasi mutongoria bũrũri afati kwa address uhoro ucio ona ke addressaga wa bunge aria marahako tutaramenya nura mahaka wina mbicio ciothe ri ukahaka andu mararĩhwo milioni 1 ri uhoro ni ukwenda kurorwo na njira njega uchunguzwo honestly uhoro wa health. Yes, ona magifomu committee una committee ona ifomirwo kuma nja wa bũrũri tondu riu ri goko form ono agira formiro ya kweka kuri andu aria mahurirwo demonstration Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Hihi ni kiki gituma ndukanariganirwo na irio njega wanaria. Farmers Choice irehaga mitheko, wendo na gikeno. Farmers Choice igaruranagia maundu ikarehe gikeno. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi Jumatatu nginya Gatano ni thani ya gũcanjamũka Muthoni wa Kiruba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mutheri ni itharia Shai na T-Master ukireherwo ni Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera arutwo aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaina ni andikani na nikio graduates aito maheagwo priority rire gukwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahimbiirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithanagio kahora ni arutani qualified nginya murutwo understand ona angikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye decoder yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota package ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730 710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali.
Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wina cama na riria waria mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi nĩ thaa ithano na ndagĩka 34 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Right, thank you so much. Ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ciĩgiĩ mathibitarĩ ndĩreciria nĩtũrĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhingũrĩra thimũ. Maybe muthenya wa Dr. Wanjiku tuge strictly tũraigua kũigua challenges cia mathibitarĩ. It's unfortunate. Na nĩndĩrerwo atĩrĩrĩ, he mũrata wakwa wĩrĩga gũkorwo na rori yagire na mũtino wa barabara. Na ndereva wake nĩ ahũrirwo mũno na nĩ athire theater. Yes. O gũkũ KU ĩyo na nĩ arĩhagĩra andũ ake a wĩra SHA. No nĩ marĩgire maugire ndĩraruta wĩra. Abidirwo arĩhe 381 cash. Rĩu ona ũkamba kũrigwo atĩrĩrĩ, aikorwo no ũyũ ũrĩhaga rĩ? No ũrĩhagĩra nginya arĩa angĩ. Aikorwo ũyũ ũrĩhĩire andũ ake a wĩra ndĩnarutĩra rĩ? Arĩha cash rĩ? Makĩregete gũkĩtiriti ũyũ ũtagũkĩrĩhaga arĩhage muoyo nĩkĩ? Makana mamũrigitĩte? Mamũrigite mamũrĩhagie bada. Ona kĩrigwo gũthiaga nĩkĩo iguaga mũndũ ena mbirũ. Ũkarigitwo. Anyitwo nĩ ndaiga? Ũyũ nĩ arĩhagĩra andũ ake a wĩra. Kambuni yake ya wĩra nĩ amarĩhagĩra SHA. Ũrĩa ithuĩ Kameme tũrĩhagĩrwo. No anyita? Ũguo nĩ tũrĩhagĩrwo ti kũrĩhĩrwo nĩ kũrengwo mũcara matigakiuga ningĩ tũiga nĩ matũrĩhagĩrwo makĩrĩaga. Nĩ kũrengwo tũrĩhagwo magatũrĩhĩra. Exactly. Nĩguo nĩ arengagwo? Ũguo nĩ arĩhaga? Yes. Agĩa na mũtino wa barabara Thika Road na rori ahũrwo KU watuĩka no nginya athiĩ theater. Yes. That's about a month ago. Mauga ndĩnarĩha ndĩkũrĩha ndĩarĩhire na SHA is a scam. Abidirwo arĩhe we cash 381,366 na akĩrĩha kũrĩ Kenyatta University Training itiwe no KUTRRH account. Rĩu ona ndakĩamba rĩu ona ndakĩmaka rĩu takĩrigwo atĩrĩrĩ, koguo either ũrĩhe kana wage kũrĩha. The same thing. Koguo na korwo no arĩhire icio 8,000 bado angĩatuĩka nĩ arigitwo na akiuma yage kũrĩha bado marĩhe cash. Bado arĩhe cash. Wow. Mwangaba magĩake mũrigitĩte. Naguo nĩguo bũrũri ũregariũra. Gũkũ bũrũri-rĩ guo nĩguo kũhana. Waikara ũru ũkaringwo nĩ SHA mwena ũyũ. Wathiĩ gũkĩra affordable house. Wathiĩ ũũ. Kaigua kũrĩ andũ makarogotwo Kĩamburu ũcio matwarwo na rũgongo maheo mbia. Kaba cingĩkĩrĩhĩra mũthĩni wa Ngai tondũ rĩrĩ. Na mauge ũrĩa gwĩ sawa. We? Yes. Tagwo SHA. Nĩ grafu cihaha ndĩrona cia thibitarĩ ũrĩa iraheo mbia. Thibitarĩ gaka karaheo ta kĩrĩa ta KU. Karaheo mbeca biũ. Ndirĩ ũhoro tũkiuge atĩ ithuĩ. Mana tũtangĩhota gũcenjia nĩ tũtigaire Ngai. Nĩ magũcenjia. O mangĩtũnegene. Nĩ kũnyita mũmero. Tũmatahingithie tondũ nĩ indo citũ nĩ citũ. Kĩa nyahi. Ivo. Go TV maratwĩra atĩa nĩgetha tũingĩre kũrĩ Reverend. Rĩu ona maũndũ maikaire ũguo Go TV barakwĩra no ũgĩcanjamũke Canjamũka please. Wĩrorere thenema kũrĩa wĩrorere madrama ma series iria ciumĩrĩte njerũ kũrĩa kwa Go TV na rĩu Go TV value package marakũhe na mbeca njega mũno ciringi 599 nĩ mũgakĩrorera mwĩna family thutha wa maũndũ maingĩ
Yes, urabatara kuhinya *423# kana download my GoTV app nigetha urihire GoTV value ya shiringi 599 peke yake. Kidani Mabati magatwira riu nigo kigita nyumba ona guikairie oguo na warikia nyumba gwaka gita na mabati mega magikiro kia iguru gita na mabati ma Kidani Mabati. Mabati maya mena coating ya aluminium na zinc nio aluzinc nigetha mabati ma matigire na maikara ihinda iraya. Na ucagure mabati mithemba ĩrĩa kwenda kũrĩa gwa Kidani ta Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani zig tile. Na oho mabati ni ma marangi mwanya mwanya, we no gucagura rangi uria we ukwenda. Delivery ni within 24 hours na ni free. Horana beno ya Kidani Mabati 0709 118 300 0709 118 300 waranerie na Kidani Mabati. Well done. Naona waigera kore gwetagwo Quickmart, waigera kodo gwetagwo Naivas, waigera kodo gwetagwo Clean Shelf, waigera kore kwa distributors ta ABC wholesalers. Dukere ere hakuhe nawe niye ndirenda gukwira ukagura mutu wa ngima wa Spencer. Mutu wa ngima wa Spencer na wage kiro kia igoro. Spencer magakoro ni maraiga mutu ni wa wewe etiketie we premium. Wewe mundu wa vata we premium ta mutu uyo wa Spencer wa premium. Na no wega gukwira ati mutu ucio wina vitamins, wina minerals, bebe thorime ikaroro thumu na igakorwo mutu ucio ni uthitwo na gikiro kia iguru, utheru no fashereri. Na ni wagoko gwito gikuyu-ini kuria gwetagwo Kirinyaka. No wega gukwira wona wari agakima kau na family yaku ukoma pa na ndũngĩtigithia gũcũna njara ũkĩrĩa ngima ya mũtu wa Spencer. No wega gũgĩkwĩra wona waingĩra matuka-inĩ ma irio cia ng'ombe cia mahiũ ukagura irio cia mahiũ cia Spencer Animal Feeds. Kau nakĩo matikĩrĩ na cia ng'ombe? Kwĩna nginya irio cia ng'ombe kũrĩa gwa Spencer. Cia ngũkũ, cia ndutura, cia tũcui. Yes, cia nginya ngũrũwe. No rĩu makĩria ma thaa ici ĩtĩkĩra kũgũra bagiti ya mũtu wa Spencer kiro 1, kiro 2 kũringana na ũrĩa we wĩikaire. Ona gakonia tũrakwĩra mũtu ni wa Spencer na nĩtũgũka gwaku matũra, nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kũrĩa tũgũkorwo tũgĩũka tũcanjamũke na tũkorwo tũkĩrĩa ngima ya mũtu wa Spencer. Shaz, is that a new phone I see? Yep, and guess what? I also opened a shop for cosmetics. Wow, babe, what's the secret? Funua flavor butter